Makĩria ma mĩeri 10 kuma ũthecani wa njanjo ya Covid-19 kũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na Akenya matarĩ marayũkia ũthecani wa njanjo ĩno, na kwa mũhiano atwarithia a bodaboda kuma taũni ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado kuona gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ mang'athĩirie kwamũkĩra njanjo ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya atwarithia a bodaboda ya Geoffrey Karanja, augĩte atwarithia aya marang'athĩria njanjo ĩno nĩ ndeto cia mũhuhu iria makoretwo makĩamũkĩra ciĩgiĩ njanjo ya Covid-19. Na gĩcunjĩ kĩa 30 nĩ makoretwo mathecetwo. Kũrĩ arĩa maretigĩra gũthecwo, no ta obici na mũnene wao nĩ tũramahimitha o mũndũ athecwo cindano, nĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata, mũndũ erore na arore bamĩrĩ yake. Maũndũ marĩa maroka na mĩrimũ ũyũ wa Covid, mũrimũ wa Covid kũũthondeka nĩ ngarama ya igũrũ mũno, na nĩ ĩrathũkia nginya family finance status ya mabamĩrĩ. Oho nĩ ugĩte atwarithia aya marĩ ũgwati-inĩ wa gũtambia mũrimũ ũyũ na njĩra nene angĩkorwo ikinya rĩa naihenya rĩtigũtacũkio, kuona aingĩ ao matirũmagĩrĩra mawatho ma kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ aitũ memenyerere kũgerera mũrimũ ũyũ wa corona, nĩ tondũ wĩ kuo, na nĩ tũkoragwo tũgĩcemania na andũ maumĩte area tofauti, na tũgakorwo twĩ hatari-inĩ ya kũgwatio mũrimũ wa corona. Kwĩra andũ a Gĩtengera, andũ a nduthi, andũ a matatũ, makanga na matereba, ona matereba ma tukutuku, na andũ othe a Gĩtengera mathecwo cindano, metĩkĩre gũthecwo, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ mũingĩ mũno Gĩtengera, na matige kuga nĩ kũrĩa thibitarĩ ya Saitoti nĩ kũraihu mũno. Tũrahoya thirikari ĩrehe cindano haha stage, ĩrehe hakuhĩ na andũ, na nĩguo andũ metĩkĩre gũthecwo. Thaa ici tũraria ũhoro wa Omicron, nĩ tũraragia ũhoro wa Delta variant, na nĩ tũtiramenya rũciũ tũgatangathĩrwo kĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Gũkinyanĩria na rĩu, andũ 107,401 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya Covid-19 kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ gĩa 16.6% kaunti ĩno ĩkĩrũgamĩra namba 17 harĩ ũrĩa mũingĩ wamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.